tukehomokera ngakiri horo munene takiri ndungi ina ndwe ihomokaniriega yes ni thatari thutha wa ukirutaniria na kuhurana na muturire ri yes sometimes it's good man okahorera okahomoka ona muthungu negitie atiriri a change is as good as a rest I'm telling you oh yeah setigano ati rege na rege bururi hara tukinyanitie naguo hakuhomokera ni haraga tondu wathi uikarathi kana wathi uikarathi ukaigua mundu akakuria wewe nikiureka hau ukaigo riu anjuriaki ni ugoma na ndo gukinyio riu by the way yes na hara muona ri ando na ikarite ri ugo ikarite ri ucio ni mundu etereire ndungihomokaga by the way asa no ningi tugakiuga mothani ma mwathani asante sana ni mitambo-ini ya kamemeka kamwige ningetwo Mansaimo nina ningetwo kata tukihomoka oh yes na muthenya wa ira ri ndaririkana handira kurite ndiri guthomera maandiko makonainie na ri no uria Ngai augite yes gwakinya ni uria mundurume agirirwo gwitigira mutumia ndo turaria ndirakuranga kwira makaga muno ugekora ati wikite shopping inene kwao gukira gwaku yes ati mundu hikitie asa andu bangite ndi ukamuhikia by the way na andu bangite ati ona mwina maisha nake asa kire nyu mureka ri ni ku have a good time yes ku have just good time but it's expensive costing you a lot man yes ugithie na thimu-ini yaku thie kuria gwa kiria ri kwa kira tumitaga ki muleja muleja muno thia riri thia kuria kwa ngugu ngwani oro riu rigetha nguthomere riu haha nigetha riri wone what we are talking about yes turari horo wa riri wa nitugaga atiriri Bible Bible rasati verses about Bible verses warning about vikiriria muthuri warning men kana ni jerage ha about women anita haya ate Bible verses yes warning men where Bible verses warning men no anyita about women yes we ujire cia kuigo kasigana cia kuigo kasigana Bible verses warning men about women yes cia bere dona 25 we there ko Bible verses warning men about women aro kasigana cia bere shoka 25 warning Bible verses about evil women and bad wives igora about about evil women and bad wives about evil men about evil men at evil men tavigereria ni nda search riri Bible verses warning men about women when I go to search riri Bible verses warning women about men about women about men goja men ya gari tunikana guthakira rona kuria ugikwa operate kwa WhatsApp na M-Pesa ugugire barathe niciaumira reke riu tugukira niguo tukwenda guthie na ihenya warning ndore we no wande riri gutwaro haria ho Bible verses warning women about men yes about men ujire ukorona verses sigana verses sigana shauma riri habere ndio kuonete 25 Bible verses how oneno egiri tora mawe undiria kuona muikaranagia na nyina wa ngari amenyerire nekumenyerire gukorwo akingiririria gukorwo akumenyerete ungizanjiriri Bible verses warning women about men tarora wone kiria gigukurehera to nikio ndasaga
Ũngĩikũrũka harĩa kĩandari ũngĩcachire no kamwe tu ona ti by the way ti warning gakoge kamwe tu kana Proverbs 7 ga Timothy wa mbere 2:12 ikaigaga I do not permit women to teach or ndũgĩethaga icio 25 no agĩrĩo kamwe tu no ici cia kũwani men about women 25 Ngai akĩonete mũno makĩria tondũ ona he moigaga atĩrĩ proverb 1:5 yes for she cares nothing about the path to life she staggers down a crooked trail and doesn't realize it. So my son, listen to me, never stray from what I'm about to say. Stay away from her. Do not go near the door of her house. Yes. Naro moigiraga kũu tarĩ kĩrĩa na nĩ ũrerwo wega mũtonyaga kũu tarĩ hoteli kogukuma nginya na nduma ani urero ndugagwĩrĩria nginya mũrango wa mũndũ tarĩ waku mũndũ taramenya tondũ tarĩ ure turarigia horo wa mũndũ wĩna andũ makĩria ma 50 na nĩ atumia atheri wanyita agũkũhe ngĩ mucere ũngĩiga ikũrũka ningĩ rĩ nĩ ũgũkora ningĩ nĩ heragwo atĩrĩrĩ. Now then my son, listen to me, pay attention to what I say. Do not let your heart turn to her ways or stray into her paths. Many are the victims she has brought down, her slain are a mighty throng. Many are the victims she has brought down. Endi ya mucere ndoyaga ngwire ndogecio na nĩ kwenda mathenda gũgwĩkĩrĩra nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra twaga kũgitĩra nĩ Ngai ũkũgitagĩra tondũ kũrĩa mekanagĩra no ndwĩkanagia wĩkĩrĩa kũkomona ĩyo kũgwĩ mĩcere ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndakinya gwakwa mũciĩ rĩ ondaikara thĩ oro ũguo rĩ kũratonya mũirĩtu ndaigua geithia nyina wa Cirũ arĩkia kũmũgeithia rĩ niĩ ngĩcoka kwĩigua rĩ niĩ ndĩrekorire itarĩ na ATM na thimũ yakwa na nĩ ararutĩte mbeca kuma account-inĩ yaku ũrĩ waigua rũgano aca sorry cio iguagĩra kĩrabu atĩ mũhiki arokire araikara ararĩ metha-inĩ ĩrĩa niĩ ndĩramwĩra guoko ndĩramũgeithia nake arangeithia aracoka ndĩrauga enderio aroria kana no ajoini metha yakwa kuma ndĩraririkana akekundia energy drink na rĩrĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ngwĩraga kũrĩa kĩrĩa rĩ tauni mucere wokoro uguo ri tauni mucere wokoro uguo ri athuri acio reke ngwirora monire maundu matari mona na hingo nĩ arĩa maigikangĩtie mĩaka hingo ti mwana ciagĩkagĩrwo mucere hingo ĩyo ti mwana ciakagĩrwo ona rĩu nĩ hinya mũno igua atĩ mwanake ũrekereirwo mucere nĩ hinya by the way it's very hard by the way wĩkagĩrwo mũndũ wĩna kanyamũ gake nĩwe wĩkagĩrĩrwo ndera gũkororera rĩrĩ hau haraiga atĩrĩrĩ na ndũgathiĩ mũrango-inĩ wake augaga atĩrĩrĩ yugaga atĩrĩrĩ haya irauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ ciana ciakwa tathikĩrĩriai ũrĩa ndĩrauga tegai matũ mũigue ciugo ciakwa ũyũ nĩ mũthuri ũrera ciana ciake ihĩ ciake mũtikanetĩkĩre kũhendererio nĩ mũtumia wa mũthemba ta ũcio ona kana mũmũthingate wanyita amu rĩ anaroda aingĩ a bata arĩa anoraga rĩ matingĩtarĩka anyita ati aria katia anoraga na aria anekatia anaruda aingĩ abata eni na meciaga thuka muthuri uku ni kwendera gukuania atiriri the Bible is very categorical arume ti oru aca tondu ko ni oru ngiandikite maundu maingi muno mao no ni hari category ya andu makoragwo thino by the way mangitua guthuka ona ti oru no mangitua guthuka ni mathuka oru urorereiria arume na magoka mena kindu hasira iguru muno na no makugere ngero na nikio raigua kiaria uhoro wa evil women because they are there mundu gugikira mucere is very evil by the way no anyita ũraga arakũraga ũcio ona nĩ mũru gũkĩra mũici tondũ rĩu rĩ njugaga nĩ mũru gũkĩra mũici tondũ mũici rĩ mũici basically ndarĩ horo wa gũkũhenereria aca mũici rĩ akwĩra nengera kĩ kĩrĩa ndĩrenda ũnengere waleti ũnengere thimũ ũnengere mbia ũnengere pini ciaku kana kĩrĩa kĩngĩ kana transfer mbeca no anyita no ũyũ akũigaga na mwĩhoko mũthia rĩ mweri no ũrĩtũgana mũico na ũgakĩhotha ũgakĩnengera na kĩrĩa kanyamũ karĩa wĩ nako ũkaruta nginya ga ciana nĩgetha ũkenie ngatha ĩrĩkũ ũkenie ngatha ĩno mũico rĩ wakorwo tarĩ kinya na thogithi ũgakorwo tarĩ kinya na thogithi ũhĩte nĩ riũa ũhĩte nĩ riũa ũkomete ngari nĩ hingũrĩtwo gĩcicio nuthu
The Bible had seen this. Gwira gutiri undu mugeni thiini wa thi. Na gutiri undu tari mutariririe uria kwagiriire thiini wa kirikaniro. Nothing is new before the eyes of the Lord. Manyita. Gutiri undu ataritie uhoro waguo. Andu aya hari urerwo umetheme. Ukerwo atiriri ikara kuraihu nao. No kerwo atiriri ona mana roda aige na to oguo ri ona kuraga ri ni moragaga. So be very careful. Be very careful. Mundu toy wa muthengerera atia. Urerwo atiriri ona kokwa hoteka ri nduka muthingate. Kumuthingata is to pursue. Do not pursue. No, ngikora mundu by the way sikiona kuva halisikii dawa. Akemuzingata ona ndia kwiraga atiriri ogethie ko mali kama tabotie we ni kugwita we omwira akahoro okamwira atiriri yani ana muingio cio ri muingio cio mwimenyerere muno aka ucio twathoma nake ndi muno by the way ana wagwito gicagi twathoma nake twathoma nake ucio acoka thutha wa ciumia igiri kana thiku inya ri akora kia maitu ne kabaingi igwite ura wanjirite oga akoria atiriri guku ni mukona CCTV ndendo kuona uthi wake tu tondu na ndingimuririkana uria ana ndenda kuona cura augana thigari let me tell you kuri gwikanagirwo mucere so rero wega do not even pursue kino kyo githomo gitu kia muthenya wa umuthi wero do not even pursue nduka muthingate tondu ri ana roda ingi na toguo na kuroda to kugwa by the way kuroda by the way ni nginya mahuthira mari ukoragwo huthikite kana mari huthagira na mundu to cio for vain or in vain anyita ugekora ati mundu cio no amugurire piriji mundu cio amugurire thimu njeru ukimugurira kindu gitagwo iratu njeru ena gakuo keru ekiraga no agurire nginya TV ukiga gwake ukimugurira giti macio ni maroda no ngithie nyumba yo by the way agituika ati ni guthama arathama ari othe maneka kaundu thiini wa nyumba yo mangi ugecira ni mucemanio wa nomination urigwa kawe harike wake gurite ugecira ni mucemanio wa nomination urekwo kou okari kawe kiti atia I'm telling you sawa na mundu aigite atiriri by the way hindi imwe tene na agicoka akiandika tondu ni mundu wamenyete nginya kwandika augire atiriri andu acemanagia nao ri to an extent ringi ni mathia magatuika kindu twitaga friends kana arata no agicoka akiuga atiriri o murata ri waguo kumuiga haria agiriire no horo ucio no ama ndo ndirathoma story hindi ingi just other day story tuthomagwo ni ciana ngeigua atiriri ate kiura ri gikiwonaga ri tene ri hindi nyamu ciaragia ri na andu makona nginya ikiaria na makariga guka nyamu icie behave gatia ri kiura na nyamu ino itagwo kiria ri nyamu ino itagwo ngiria te ciari ndugu muno ndugu yari nene muno ndugu nene we ino wonaga andu matindanagia no ati wona ngadia hari ukamenya ona ngadia ndari kuraihu nditiguo ndugu ya muthemba ta ucio ure ni undu wa ndugu ino ya ona no maragithie maki interactaga na andu ri ati mundu magioria kiura na ngiria atiriri ure tondu ni mugitindanagia na ni wega ri no ta njira ya atiriri ndu ithuĩ ni mwana moto ni undu wa arata na kesi athire cia ikurukire tuikaraga thi tukarianira wanyita akiuria na ngiria ati inyu ni mundu maikara thi mukarianira no konire cia hwaini kuria na na ngiria cikiuga aca ithuĩ tutire tweka atia tutire twaikara thi kurianira wanyita haya ngiria kira kiura atiriri otangiuka hwaini twina mutumia wakwa ukarucio hwaini twina mutumia wakwa ri tutikiaga nyamu tungikatia tungirumanira na kwahoteka ukana your wife wanyita ukana your wife ni kawe kamuvango kega kau ni barianire dina hwaini na ngiri undu mwega sawa mundu gwitwo kiura ri agithie akiwatonya gwa ngiria na kora ona mucuthi ura warugitwo ri wamutaga mathie na muka mucuthi ura metanja magikora ngiria ona ni harukitie kanyamu kana kaharukagio ni mundu rathie riko ndu akona kaburoni harukitie kaburoni na agagicoka ona ni akiarite metha wega arugite wega muno wanyita arugite wega muno riu kiria ri agikira mutumia wake ri tuigire irio metha iguru twambiriria gwika atia kuria riu andu nagithe matigithambaga moko wanyita mathambaga moko
Giria kira kiurate no mukatiriri. Bai magwetha pa moko ni mamare me haria ai. Gwetha pa moko tuke bikatia. Tulie. Wanyita. Aya kiurare. Igito tiko kiruga gikirugaga. Kiruga ria mbere, kiruga kerege moko ini gikikatia. Thamba moko. Na mukata na geta atia. Ogua. Wanyita. Magicoka na gitiko kiruga. Makiruga. Ria mbere na ria keri. Giria kemera Mutige kia moko macio haha. Mwake kia giko muticoka hara muthambe. Tondu gikiruga no kia magikinya thira moko na maguru nigetha kiote kuikia nginya no mukanike magicoka kiura na muka kiura no muka magicoka sinkine gwithamba magithambaga mutungi-ini methamba riu ningi ithe ndigeti kuruga wanyita ni kuruga magicoka ningi gukinya metha-ini ri ngiria ngimera riu ri ona kwaria uhoro wa mabiu ri igukiaria uhoro wa ma ni kukuriagwo andu matethambite kiora ngimera ithio turi tutekite atia tutethambite na ngiria ngimera guku gwakwa ni kuri watho mweru guku ni gwithamba ndungiria oro uguo ati waingiria moko thani-ini na ndoro anyita muka wa kiura kiura atiriri thuinoke nake kiura ngimera tuthiko inoka no nginya tukuria ikoguo we guthe ng'ong'o wanyita magikuana mukangira githamba ayuka kuetwo nä kä å ragä ikara metha-inä agä thamba na ikä ra metha-inä akä ambä rä ria kå rä a må rå merä aikarä te hau etereire mokarä arä arä ahåna oke na akenyue ng'ong'o athiä akeatia agethambe mokarä o mwega wanyita arä arä ahåna rä akä ora må rå me atä rä rä akenyua ng'ong'o agä thiä agä thamba wanyita agä ka metha-inä kä ora akä rä kia kå rä a na magä kä rangiria nä wega nä å ndå wa irio nä twakena na å rata witå na ndå gwä nä twakena må no nä å ndå wa å guo rå cio hwainä rä mogoka gwakwa tå rä ane nä etha onani ndå gwä no tå rå kä rå mie ndå gå nä makinya nä guo tå rä anä re aya magikiuganä ra å horo å cio nä ngiri agä koma mena må ka kä å ra nake agä katia nake agä koma akä inå kä rathiä gakome agä thiä magä kä rara the following day rä mathainä ma hwainä rä na githä ti ngiri å ragä å ka wanyita må karä wa kä å ra kä ambä rä ria kå harä ria kä må cothi rä wanyita må cothi å kä aga nyama wanyita nä waga kä nyama gå tirä nyama makä ambia kå rania tå gwä ka atä a na gå tirä na kä na nyama gå tirä na nyama kä å ra gä kira andekwaria niguo kihorera aria magiuka na maraigua pirao ira magucereria tere Alex wa jamii kuma kuraya kuma kwa kiura ni ura hariria ngi mucothi mwaga wa miji na mboco ici cietagwo kiria wairimu mucothi mwaga biu niguo makirandi kundu kuriku kwa kiura makirandi kwa kiura marandi kwa kiura ria marandire kwa kiura ri kiura ri agikimena muhariria ini to kuria kahinda gatari coho akiambia kuria tu story hau wanyita mukari agicomoka kwa kiura riko akimwera ithe wa kiura kaura kanini na githi ndurangenya utigire na nyama wajita kiura ngijita ngiria iria ciari agicithĩnja oguo rĩu arathama mana oguo rĩu aigaga ndũgũ yaku nĩgetha agagũthĩnja anytime atagutumia anytime atagutumia na ndogo nyingi gatagate ka rume na atumia ikoragwo uguo we ureciria ati mundu no tono amwitora murutithia wira munene muno wa ati auma ati hariria uma nyumba ni undu waku ni uramenya kiria arenda wewe wi muhiki ni uramenya what the man wants mimi najua by the way chenye anataka na mimi haezi pata anyita nitaenda tu lakini alafu nitajua vile nitamdanganya niende home dire ukimwira thamba moko na moko no akumenya uria gwithamba ni gwithamba no muthenya uria we nawe agagwita irio ciake itigakorwo na nyama agigwita irio ciake itigakorwo na nyama you'll be the meat I'm telling you
Ndago kiuga we uko mjajari. Mjajari Mjajari kwa hii game wewe mjajari wewe si mtu wa kuchukuliwa hivi. Ndio kiora leo atire ni mutumia wake. Agutire nyama akira. Amenya ana nyama irauma. Na ndageria. Aorerete tu. Aorerete tu. Ngiria magicoka kwihokoro kana gukiro maraigwa manyititwo kaka. Ai, manyititwo makaigwa wega. Ngiria na muga. Kuma hindi gutwikaga gutire ngiria iri yathondeka urata. Na kiura ringi. Ngiria igwa ngiura igathie ta ngari njeru ona muthi uyu. Ona ikwambite mathagu ikiina. Rwimbo no guthira ruthiraga. Ruthiragira off-gi igathie ta ngari njeru. Igwite kiura. Ndetagirira 1 2 3 kamata. Asa ndiketerera. Ona ina kibuzi kiura yau. Nenda ina kibuzi kiura yau. Mimi ni mjajare. Najua vile anataka lakini taenda tu alafu nikunywe nikule na alafu nijitoe. Akakwire. Wewe unitweka mucuthi. Takwa muchuzi mix. Kiurare luga age nyama. Na ile itikaga kurugwa ati tondu itire nyama. Aza. No ige savo haya methaini ha kona nyama. You be the meat. Mageneire muno mutumia wake ura na kiura. Makiria ngiria na muka. Makiria ngiria na muka na mucere. Agwire omuthuri rugana mundu erore ugana ugeikagia ritho karogona atiri guikaire atia kana kuhana atia tondu tikwega uguo ureciria tikwega uguo ureciria arata kwerata utangitonyia gwaku ndukireka kwiririe gwaku arata kwerata urekaga tu mukavurera nao na kou handu gutari undu ungi arakumenya tiga hau muikara giikaro kiu tondu muthenya uria gatonyia maguru gwake wakorwo wi pati ya mucuthi asante sana. Mundu arie wega ndiko ici by the way akuria wega ndakuria kuria wega to kuria wega ni kuria wega ukaria wega weria wega no akinya kwa kuria that is it. Yes, eat well and even when you get home eat well tondu ariri ugikiari thokatari yona ono thome thino wa kirikaniro thino wa koheretho ithathatu ri yuga wega atiriri ati ngicoka ngiona undu ungi muru muno thiini wa thi mundu ngai ahete gia kuria niguo akamuhe indo ciothe akamuhe ngombo cia kana cia rume agacoka akamuhe kindu gitagwo mburi na ng'ombe na ngamira na ngunda no ngai agacoka akamwima hinya wa kuria ucio ni undu ungi muru muno ndonire thiini wa thi ucio na muhunjia waugire oguo ati ngai ni onire kana muhunjia akiona undu ungi muru thiini wa thi mundu hetwo indo ici by the no let me tell you one thing is ogwo rathie riu ugikuraga ri tari thaa ici ndunginjira miaka no ina undu rikindu wi muhingire gutingiaga we kwiyumbio kaiga kaende ani nini otikiaga okerwo na kuringana na uria twathima twarora tuona kina na kina ri thakame yaku ina cholesterol iguru muno ni twahinga maguta thakame yaku ina vitamin yanga B-brufen na uric acid iguru ni twahinga ini ndukariaga nyama cianda cia ng'ombe ayurie ngingiro indo ta icio ati na ndukari red meat ndikaigua ndakwira atiriri thaa iria wina hinya wa kuria ri ria wega no rie wega there is a difference between kuria wega na kuhuna yes ni hari utiganu by the way tari na unyite nyamu ingi nyonaga igikario ni ciana unyite ngunia igiri ukaria icio wega tondu ukiria ngunia igiri ucoke unywe maĩ ukome uti kuria wega ciciraga mawitos cietagwo ngandui nyamu ingi koragwo ihana sponge iria gwo ni ciana cikagio kanu igamba kovo icio uko twitwara audio guo icio gukiria no kuria irebe ukora irebe no kome no mwire waku ri na nginya njokari no ihauke muno tondu niki kiucira cikuruta ona ikuruta hari kiria waria exactly na no indo ta njoko na riria njoke ngirinda ri ungiuga tari we ni wekira wega kamucuthi ga kiria ka matumbo hau ri ucoke wikire waru na kabici ri no ucoke urie ngima ri no njoka yaku ni njoka njugi hau gatagati-ini ndingihutia ngima kana ihutie runyeni iriaga matumbo tondu igua ndirega macio ngirigite macio kuria wega
na kuria kuhuna ria wega tondu ringi na ringi gwaku ri especially wi muthuri wi gwaku ringi ni ukoraga ringi nakuo kiria gikirugitwo wi na hinya wa kuhota kwigurira kanyamu kega wigurira kanyamu kega no rie kindu gitagwo balance diet ambiriria gwethana na mihogo wa nginya miaka 40 netono ndirahea mundu metagwo uria andu metagwo akiome tondu marahurie miaka 40 wa ura miaka 40 ri ambiriria gwethana na mihogo kuria yonekaga na sebe na nyina itu ndari higwa karehe mihogo waku menya moko rugo na ngiri o wira muingi arehe mihogo kana gikwa kana gikwa ati kiri uguo kena ciana riu hindi yo niguo mundu oruraga na thoko ciana guku wa ngigi o uguo by the way ukaiga atiri ndathie Nairobi no ndenda kwamba kugera ngi wa ngigi kana ukagera na guku banana ugathie ukioyaga mbembe cia mitungo wanyita tondu riu haha ndiho riu hinya uragira na nukihura miaka 60 ri ai utakiri kindu gikorwo gitigarite thiini waku gitagwo hinya ona ngionaga nginya waruta nguo ri waruta nguo ukona kuria kwari icoka ni kwaguire ona nyamora kana ambirie kugia mikunjo kuria kwari icoka ni kugu ukarigwera thire ku ba nginya miaka yo ni miaka riu ya kwirora muthuri uyu ni to ni hororete kana ni hori kana ni uhitukite na kou ri riu ni yo miaka ria muthuri atagirwo mundu wina ringi oko wina kakari gaku kana wina mahinya wanyita ni ukuhota gwethana na ndo cietagwo nduma na nduma ni nya muno ngona ka nduma njega na kugwa New Estate it's very hard riu ni mahinda makwambiria kumenya thoko na athuri acio oge by the way ri ni monekaga ti ati matire kuo meho wona mundu akuite nyamu ira itagwo kabici ira itagwo the papo ira papo kabici ya papo na meone yo akuite yo na ni akua mitungo na agacoka akagura tugojeti na agacoka akagura ena gikwa hau akuite yani ena gathoko gake no tiga thoko gake ka o muthenya but this ni gakiumia no anyita he hingo athia shopping ya tu indo twake twakuria twake tu tondu riu ri atumia atu no matakio indo icio magukurugira minji mande nginya mande ati minji ukara minji na mucere mande nginya mande uria mucere gwaku gathuka mutwe alele uria mucere gwaku gathuka mutwe mande nginya mande ni mucere ndugatuike ati irio ciaku ni nyama na mucere gwaku tutuike irio ciaku ni mucere na nyama gwaku rucini ri rucini we kira shopping gaku matikira mo ni guguthondekera ci hau cia matingitekera ciure na ithikahutio ni mundu ithikahutio ni mundu tondu riu miaka yo riu wi hau ri tondu riu miaka yo wi hau niguo mwiri urabatara kurorwo riu wega ukiurore na njira ria yagiriire tondu wi kundu kuingi uthukangitie na wina hinya muingi muno umite thiini wa mwiri waku ungi utahotete gucokia na no nginya wike atia wambiririe kureplenish mwiri waku na njira igwete koguo ri haha hena uhoro wa muthuri wi ho riu ucio ndirari uhoro wake twitaga wa middle class ni ahura miaka 40 na ni aringa miaka 40 ambiririe kumenya thoko no ambiririe kumenya andu acia thoko na maritwa mao ugaikuruka okoro ni thoko ya ngara ugakora andu metagwo ngau a mucai kou wakora mucai wakora mucai ukamwira riu ri ni ndirenda matunda wanyita tukanĩria matunda maku ni assorted ugacoka ukamĩkicua kuria gwaku kuria ukomaga bedroom yaku ri hena gacerofu anona kone tiga cerofu ri no ko hena kabiriji kabiriji gagwikia tunyamu turiku ugaikia tumaembe twaku kou tutu kou cia cidi ciaku nyamu icio woiguaga omega ngairehaga omega tondu wiciritie ai niki no urangwira ati mwiri waku ndurabatara omega na njigua omega ithondekaga hakiri tondu atiriri uhoro wa kuririkana maundu maria wigite mutwe-ini na maria mariganagira ni maigana makuiga mutwe-ini na omega tuigua ni coka igoka refresh mind yaku kambiria kuririkana maundu niko igua ndakwira atiri ndugatue irio ciaku akinya miaka 40 ati ni nyama irio riaga na hau uguo kiria ha maca wa BJ na mucere na mbiji gwaku na kabici uririkwo ni kaundu reke guteithie ngwira ndukahota kwiyukiria wathi thibitari ukerwo kiria urariaga ukehererio ona ti kuria urariaga uheagwo nyamu cietagwo riri supplements supplements ati mwiri waku nduri na vitamin thiini waguo wigua nduri na vitamin ya D nduri
nginya no yaguota riwa nduri tondu mathaa maguota riwa gutikoragwo ni mihango ira wina yo ni mihango ira tondu ko nduri ngari ni wi wabici oko nduri wabici we wabici ya mundu ungi ugikatu maundu koguo mathaa maguota riwa hatiri koguo na vitamin imwe nduri nacio so it's very important by the way kwirora ambiriria kumenya thoko ya Ruiru wambie kumenya ya Githura itigana nayo kou aragia na mundu witagwo uria etagwo atia Bebe Njiru aria na Bebe Njiru kou aria na Bebe Njiru ambiria kumenya thoko ya Wangigi ambiria kumenya thoko ya Ngara ukagira nginya matomoko nwe matomoko no gathi ugathoma itomoko rikurehagira ki ugathoma inyamu riri ngiritagwo getagwo ta kiwi fruit ikurehagira ndui apple ikurehagira ki ambiria kuigira tunyamu tu itunda ritigakoragwo no gweterera ati riri ikorobia rikoka uri na mucere andu aingi maria irigo na ni irigo ria rirarugagwo gwake rirerua itarikitie kurio akora rina rwagatha tondu ro tiriru wega kana tiri agurindo irigo riu irigo mutumia agurite no tondu ritinathira ri agwikirira gathani-ini hau uguo rirakorwo rirua ruma gaka ithe wa Jose karigo we karigo tikoru muira irio ihite nyua na gacina unyua na gacina uthubi na gacai menya kuria coro mugagatu wa uyu tukanagio wa mundu gwitwo Njeri wa Uji menya kuria tukanagirio no menya kiria ningi nake agitukanagia na ni ndui na ndu cikagirwo thiini ekiraga kina ki ukorwo wi hau okorwo ti uguo ndumwira kwenderia mutu ucio agutukaniria mutu ucio akwenderia ubwe ugathio no kurugirwo ndungiakurugirwo wi hau kwa kurugirwo niki no riu ri no na nukirigana nawe miake oya na hau kabere urekaga atia thina ina miaka iyo uragi wikaga atiri thina ukoragwo wiriri ni ati mathaa maria maingi ri ona nduri ya kiroko ona mukinye ndungihota gwikira kanua ni undu uria uraire wikite ni undu uria uraire mukinye guo mwenye ni bara mutumia igua ugiaka kupa ugiria gwikinya magego ukinya magego ni wega kwirora by the way is very much important wiceke ambia kumenya thoko na to kumenya thoko ambia kumenya andu aria ungiaria nao nigetha mundu akurehera giki hakiri thoko ingi haria ngiria itagwo Parklands kana City Market menyana na andu kou wona we wathi warugamia kamatoka ya gaku au ri ona makurehagira ngari tondu uhurire thimu tene indo icio ciothe wona wathie nacio ri ndugacike kuria muigaga indo ici ingi aca tondu wambagiria kuona meidi yaku ikiagira ukariga kwiragirio niki iraria broccoli ciaku iraria na miaka-ini abo yaria mucere na ngima we sawa no riu uriria gwatiriri special diet gaku ni kwarethondeka nako muiritu wa wira wambiriria gwikira maguta kuria atarariri warora uguo kambia kuonana ndi aragia na higo kumbe arathambia thakame na matunda maku mena kuhithwo ukamatwara bedroom na ukamaiga kou akona kabiriji kanini ukamaiga kou ukarutaga o rimwe ona wainuka ukaria meri gwiceka na gakwa ugakorwo nducinite ugakaiga hau ni na gakwa akoragwo wi mundu ureceka rucini gukira aba ukaringa na cai akamuri uthiete biacara ciaku cia o muthenya na no gakwa kanini no kunya ikombe kigima gia cai na gakwa kanini ndwikakona mututu taki ego goitaho ona mututu wale ukamerio cai utokite ugera kumenya ihene hatari ri tani uri hejinde nigikwa ndagetia mai aca ndiyo kula maruta mata ihe icio ndiyo kula iruta mata asante sana weceka athuri maroragwo ni ng'aragu kuri ithio ro uguo akea mucere rucini ni mugate na cai uraria mucere na nyamu ici ndiraiguire wahianywa murimi uracirima we nicio uraria miciri kamucere ka miciri ati niko ge gutindia kamucere ka na hindi o ira munene waruta no agwiciria kuria mbia ikuma we racio ria consumaga gwiciria kuria mbeca cikuma ndone gokoragwo ati ndukoragwo ikarite oro uguo na mahinda maya mangĩ kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩ ndukoragwo ũkĩmenya mbeca irioneka atĩa ona ukiuma nyũmba ukoragwo ũkĩmenya na hingo acio me kũu nĩ metereire
na ndungimera ati ni thire ndaga aca wira ucio ndi uri akiria muno agathuri kaga njara ni hutagio ni gwiciria ni ngaragu ya kuongana ndahuta kamenya ni gwiciria ti undu ungi sawa